Umuthi tabarĩra-inĩ ya mwĩrĩri tucerete nginya itura rĩa Kiambũri Gĩkũyũ kaunti ya Kiambu na mwĩrĩri witũ mũthenya wa umuthi Benson Mũrĩu aturaga mahera ndururu ũndũ ũmwe na mateni na gũtigĩrĩra nĩ matuĩka mbete na to mbete nĩ mbete ng'emu o wega. Niĩ njĩtagwo Benson Mũrĩu kuma gũkũ itũra rĩa Thogoto, na wĩra wakwa mũnene nĩ gũthondeka mbete cia mohiki ngĩhũthĩra coins iria cia tene iria ciaregire wĩra na iria CBK yaugire ti mbeca rĩngĩ. Nĩmo mateni maya ũrona haha, na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ngũruta kahinda ka mĩaka kĩndũ 10 na kĩndũ na ĩrĩ ũguo hau. No nyende tũtarĩrie indo ngũrani iria ũkoragwo ũgĩthondeka kumana na ing'otore ici na hera ici iria ũkoragwo ũkĩhũthĩra. Indo iria ciĩtagwo colonial items kana indo iria cia tene cia thũngũ cia tene. For example, water taps kana gate valves ciĩna mbete njega mũno cia tene. Twauma hau rĩ, twoka iciko ici iria cia tene ciĩtagwo stainless steel. No ointa magnet ĩno rĩ, gĩtirĩ na magnet na nĩyo ĩno mbete ĩyo. Ĩno nayo bango nĩ thondekaga bango na serving spoon. Ona iria cia tene tia cia thikũ ici wanyita magnet nĩ kũnyita na magnet. Koguo ngahũthĩra nyendaga kũhũthĩra indo njega nĩgetha customer cikorwo ci ngenu. No tũtarĩrie hihi wambĩrĩirie atĩa kana nĩkĩ hihi gĩatũmire ũkucĩrĩrio nĩ wĩra ũyũ wa gũthondeka mbete na indo ingĩ cia ũgemu? Ũndũ ũyũ wa mbete warĩ wa guka ndiamũĩ, nake hĩndĩ ĩrĩa arutire wĩra ũyũ mĩaka kadhaa rĩ, nake agĩpass agĩtigĩra mũriũ wetagwo Benson Mũrutani, nake akua 206 na niĩ ngĩoerera. Koguo ndetigĩrire nĩ wĩra mwega agĩkorwo guka arĩ ho, mama arĩ ho, na niĩ ngiuga wĩra ũyũ ndũkũrĩra thĩ tondũ customer nĩciokaga kwa Anko kũria mbete matekũmenya nĩ ekire atĩa, nĩ apacire. Ndũngĩona ũũ nĩ wĩra ingĩruta harĩa ndarĩ wĩra wa betũrũ ngĩtiga, ngĩona wĩra ũyũ nĩ wĩra ũkũhota gũ sustain family na ciana cithome na tũrĩe. Ndona size yake ya kĩara rĩ, njoke njoe magnet. Ndoya magnet ĩno nĩgetha njoe coin ĩrĩa ngũhũthĩra rĩ, nĩgetha make sure coin ĩrĩa ngũhũthĩra rĩ teno rĩ ndĩna magnet. Koguo ngũcoka njoe cuma ĩrĩa ngũhũthĩra ya size ya kĩara gĩake. Ndoya cuma ĩyo rĩ, nĩho ngũrikia coin ĩno ndĩmĩkũnjaga na ndĩmĩtinie. Ndamĩtinia kĩndũ after 30 minutes nĩ ũkorwo wĩna mbete ĩhana atĩa. Hihi agũri a indo ici kana customer aku nĩa na mamenyaga atĩa nĩ thondekaga indo ici na magũkinyagĩra na njĩra ĩrĩkũ? Ngĩaga na customer njerũ through arĩa akũrũ. Mbete ĩno yakwenderia yathi ya gũkenia nĩ ũkwĩrĩra ũngĩ. Koguo nĩ advertise wĩra indirect. Nacoka nĩ hũthagĩra Facebook yakwa ĩtagwo Benson Mũrĩu. Thogora ici cia mbete ici rĩ nĩ thogora maita merĩ. Hena bronze nĩcio coin cia nanja, icio nyendagia 4,500 a pair, engraved and packed. Cia Kenya nĩ brass nyendagia 3,500 cie cierĩ, engraved and packed. Mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ makoretwo matakũhĩmbĩria mawĩra wa moko. Hihi woni waku na mũgambo waku nĩ ũrĩkũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kwĩrutĩra mawĩra na moko mao? Mawĩra ma moko marĩa twereirwo 500 rĩ, ũmwe nĩ ũyũ, ũcio ũngĩ nĩ ũcio we ũraruta, tondũ nĩ hinya mũno mũndũ oke na wĩra ready made akũigĩre ha. Na kweri wĩra ũrĩa moko kuona Benson Mũrĩu onaga mateni maya ma tene akona mbeca na mũthia akarigĩrĩria na gũthondeka mbete ta ici irĩ na ũgemu wa magegania na indo ingĩ ngũrani cia ũgemu, na mũthia wa ũhoro akĩmathĩra umithio wake wa o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Kiambũri Thogoto kaunti ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi nanga nĩngũgĩkua ng'ima.